Toko hitukere maundu kamwe kana mere matiganite megi uthi wa nambere thengi muno ni gukinya guku muthenya umuthe mweshimiwa thengi muno muthenya uhoro waku timuru hihi na njira nguhi no twire witagwa atia na thagathabari gaku goteti hamari twajitagwo Kimani wa Gacihi acereirwo itura ria Mangu thini wa Gatundu North gathomera cukuru wa Mangu Primary gacoka gathie Mutuma Secondary gacoka gauma hau gathie University ya Uganda Makerere University ndarikia hau gicoka ngioka guku bururi witu wa Kenya ngiandikwo wira hanini gicoka ngingiro tetini no itende ngiro tetini ni ndambiririe uteti wakwa ndikirathi gia mugwanja ndacagurirwo ngoro de prefect wa kirathi gicoka ndathie high school Mutuma Secondary gituo chairman wa YCS gicoka gituo munini wa head boy ndacoka ndathie cukuru wa university wa Makerere hau ni ndatuirwo secretary wa arutwo othe aria maubite nja wa bururi wa Uganda koguo utongoria wi thakame-ini uteti wambiririe mwaka uriku uteti wa bururi wa Kenya ndambiririe 2012 riria kwerirwo ati ni gwathondekwo gatiba ni athondekwo njeru uhoro wigie MCA na gugituika hau niho ndambiririe kuga onani ni nguruirira giti kiu kia MCA ni ndenda turore horo wigie uthi wa nambere na ndenda twambiririe na kurora horo wigie njohi cia ibango muno tukirora location ya Mangu ni cingihite muno ni ati oreka tondu kurua na njohi cia ibango to ni gukinina andu itu wa mbere njuge muthoni uhoro wigie njohi ona ungenda ona assembly ya Kiambu kuikaine Kim MCA wa Mangu kugwetagwo Mangu ukagwetwo Gatukuyu ni njohi ukagwetwo Makwa ona koro titura riakwa ni riria turiganitie nario na njuge uhoro ucio wa njohi ndwambiririe riu wambiririe tene muno na njokerie wathani wa matura tondu kuma riria muthamaki augire njohi yeito no tuge ni yambire kunyiha na gikiro kinene muno tiga riu ni ambitie gucokerera na riria turari kuria Sagana muthamaki ni araugire riu ningi tucokererie na bara ino ya njohi we ni ati ukoretwo ugikana ukoro njohi ni akambiririe gwituori we ta MCA wao no marorete uguo kwina makinya woete kunina njohi cia ibango ta MCA twathie bunge ya Kiambu tondu thiko ici magoti maitu ni matwikire ati nimo ona mundu anyitwo athi gotini arari huro faini ya ciringi 100 kana akakarekererio riu wira wita wakwa ndita MCA ni guthie kuria Kiambu guthondeka mawatho maria megukorwo makihinyiriria ati mundu anyitwo akiendia njohi yo njuru ni ikio thiinie kana akohwo kana agatuirwo kiho kinene muno uguo no gwigikorwo ngiuga tukoretwo tugiteithia andu agwitu watho twarite bunge ya county ya Kiambu wegie njohi cia ibango wardini yaku watho twarirwo wa mbere uria twarehirwo ni executive ni ithu twari mbere thini wa Kenya county assembly ya Kiambu na tukiuhetukia twageregia gukorwo tukigeria gwikira kugeria kunyitanyitia mawatho maria mari ma mututho koguo no njuge ona ni ndakorirwo ngitema itemi hari gukorwo tuketukia watho ucio wa njohi cia ibango koguo mwaka wa 2017 ukuhiririe 2017 na githoro ni kiroka tukirora horo wigie kunina njohi cia ibango thini wa ward ya kuri ni ugakorwo nyihanyihite nyambe gwire muthoni taru muthenya wa Juma ni twari nothoni twathiite haria Mwea na atumia makiria ma 50 majirire njike mucemanio atumia acio ni amwe aria mandikirwo marua ati ndimekuragwo makirumwo riria njohi yaitagwo koguo ku Mwea ni kutukwambiriria twike mucemanio na twire andu othe tunyitanire tondu njohi ti ya mundu umwe na njohiro tukimbenina tondu we ni uramenya mwari wanyu kwanu arendia muru wanyu kwanu arendia koguo tungiambiriria hau ri ni tugukorwo tukimenya na andu makorwo mena ungai mamenye ati njohi woraga mwana ona endu guthi haraihu wadi yaku ni orimi muno na ni kukoragwo na irio muno na muno no turore horo wigie macani ni makoretwo makimunywo ni tuyuguo ni tuyo horo wa macani ni wa andu aingi na ni wa bururi wi wothe no reke twambiririe ni haria muci arimi akuri ni ati oramekira uhoro wigie macani niguo kuona ati gutina turia nime muno na ni maragacira na macani maria marakuria taru muthori ngirora wodi yakwa ndikoragwo ikirima macani nyambe ngwire uguo ndu tukoragwo tukirima kahua iria na matumbi na heka watho ndiratwarite bunge ona koro nikakembire kuhuririrwo iguru no ni ndirakenire riria twarari kuria Sagana tondu muthamaki President Uhuru wa Kenyatta ni araugire ni guthondeka kamiti na ni ndatwarite ndereti yo bunge ngienda governor kana executive mathondeke andu aria megukorwo makiruirira andu akahua
koguo ni ndirigure ndake na muno tondu riria muthamaki ratithie ni guguthondekwo ri ndirauga atiriri Kimani wa Gacihi ri kaundu karia atwarite mbunge ya Kiambu andu amwe makihana kamara gacogera ri ngiamba ngikeheria no riu ni karatwikire niko kuhingio undu uria ungi ni horo wigie arimi a nguku arimi a nguku ni tukoretwo tukirwa muno tondu irio nicio cinagoro muno na mbunge a thirikari nene nio mahithukire kindu gitagwo VAT iyo sikiongererwo goro koguo ithu twita county assembly ri tukaremwo gukorwo ati agriculture ni twamenya ni yarehirwo county koguo tugakorwo twina wira muritu muno wa gukorwo tukiaririria arimi acio a nguku na iria no mahemi hoko ni mekorwo magitithika tondu woga ni watu ni wira gutwararia ndikithia mbunge uburu muhoko ra kwenda kumahe ni kumera ati taru ni tukuheo kura nyamu yako hihia na mweri undu guthira itarehetwo wodi ya Mangu koguo arimi a ng'ombe cia iria ni megukorwo mena munyaka undu ri ungi wigi kahua governor witu ni njui ni egukorwo akirora horo ucio twatwara watho ucio auhetukie nigetha akorwo ni ta fertilizer na njokie ngatho muno tondu ru ugithi kamwangi fertilizer ru ni redio raithi no ni tukugeria kuhetukia watho mbunge itu ya Kiambu tuone ati fertilizer yo ni yathie thi nigetha murimi wa kahua ndakahinyiririke woga horo wa machine cia kuhehiria ilkula cirarehwo kuna ku ikurehwo imwe tondu thiini wa Kiambu ward ni 60 na tutingihota kuheana ati ward tuheane ithatu kana igiri turamba kugayana uria tukugayana ward yakwa ya Mangu ni kuhewe imwe aya tukithina mbere ri ndera turore horo wigi farafara kora turika farafara ni njuru muno na cia thondeko gathondeko kanyabo gaceke ona ngari tingihitukana wa mbere no njuge hucio ni horo wa ma na reke ngwire Agikuyu ona ndathie micemanio ni njugaga Agikuyu ni mendete tiri muno muthoni tondu ukoraga mundu gitoka haria kiari atua kurima athia agicoketie na bara na riria tutu guthondeka bara iyo ri gwita MCA kana mwina andu marathondeka bara engineer makaremwo gukorwo magithondeka bara iyo wega tondu gukoragwo kwina haro nyingi muno no bara ni tuhe watho tukurehe mbunge nigetha ciaramio na nigetha ihote guthondekwo undu uria ungi wigie bara andu matire mataukirwo he bara iria cithondekagwo ni county government na he bara iria ithondekagwo ni National Assembly na nikio rona tukimakaira tukamera National Assembly rekereria ibara tucithondeke ku county assembly tondu no ngithie mashinani gutire mundu wi bara ino ni ya mweshimua andu moe bara ino yagirwo guthondekwo ni Kanjora tondu matire macenje nginya rito ria Kanjora ndiona kwina ciuria ni uri horo wigi bara ya Kawira bara ya Kawira ni njega muno na thaisi ni thuku piu bara yo muthoni ona hehi oga ni njega no kosa kauga ni thuku ndaiga kiuria kiu ni kiega muno sorry kiuria kiu ni kiega muno tondu bara yo ni thuku nima ona tani thiete na kuringi ona ugithie mawira ma gutungatira andu mune iguaga uru muno no karia kari gakwa ni ndageririe guita hanini no ndihotire kurikiriria tondu hiro niguo kwauraga no bara yo ni ndoire andu ngioya pastor witagwo Pastor Koigi na mutumia ungi na atumia angi eri ngimatwara kwa engineer makirwo bara yo ti ya MCA bara yo ni yakira kuko nikio turuga atiriri ringi ona MCA tuhuragwo haro itari itu no tukauga tondu ithu turarugamirira andu ri no muhaka na ithu haro yo ri tugerie gwikata no ni nyandikite marua ona ni ndandikire statement ngiuria kuria gwitu mbunge ya Kiambu na gwiciria barabara yo hamwe na mweshimwa witu Kigo wa Njenga ni kugeria gukorwo igithondekwo marua macio wandikite ri marua macio ndandikite mweri wa 10 okay na ngitariria hanini wira wigie MCA wira MCA muthoni wa mbere ni kurugamirira andu aku wa keri ni kuhetukia budget kana on executive ivyo wira itu ni kumihetukia twamba twamithurima tuone uri hana ri tukamihitukia wa gatatu ni guthondeka mawatho maria tugutigirira ati Kiambu itu ni hakorwo ya mwanya na county cingi komodo radika ati contractor umwe no weheagwo wira wa bara nikio hihi bara cira thondekwa njeke ugo ni gukorwo gitwira komodo ni wadu marite muno horo wige Njohi Sheifango Ngai muthoni Njohi makwa Gariri maturaga makomete mitaro tuteithie please mimi kwetu Mangu tunataka umalize bangi na dawa za kulevya ni Patrick Iburu dada wari horo wige kuratuka contractor umwe nado ni marite andu tatatu horo wige contractor mokuheo wira wa bara okay horo wige bara muthoni ri ukirora contractor ri taru gwakwa farasi uthi thondeketwo inya thondekeirwo ni ma contractor mana tofauti gutire contractor umwe ucio wondeka kari umwe ri ni tondu ahetwo tubara tunini twa mita 100 haha na hari hangi 200 na hari hangi 300 koguo mundu akona tari umwe no ni contractor aingi makoragwo makiheo uhoro ucio na ningi horo wigie kuheana contractor MCA kana executive atira andu maigagirira tondu andu mathia magotha
sigathie sikahingorwo mbere ya muingi makorwo mari rege andu ngiri imwe no kwi aria magituikaga ati acio nio thogora wao wakorwo wi wathi nio matuikaga akuheo. Mikoria kiroka atoria MCA niki arekereiri itura ria Gatina uguo mwena-ini wa thitima wa thitima na mai tondu matura-ini maria mangi mena mai na thitima ni Jane kuma Mukurwe. Jane ndio kiuria kega muno na njuge Muthoni ndaingira uguo rita ria kwa ria mbere kundu ndambire gutwara mai ni Mukurwe. Mukurwe ni twatwarire mai no macio Gatina ri ni handu ni gacehemu kanini gatamatari marakinya no tondu budget ye hori ndenda uria ngumwira agera muhoko ati mai ni megukinya ngia Gatina tondu thiini wa ward yakwa ya Mau ni ndi wa kamite ya mai koguo no njuge gicunje kia 70 hari 100 ni hotete gukorwo ngimahe mai koguo Jane yeterere mai ri Jane yeterera mai ni meguka ndikwenda kuga rucio tondu wa heana giathi nikiri muico no uria ngumwira mai macio ni tukurora ndauma haha rucio ni ngathie twarie na waziri witu wa mai nigetha tuone nginya andu a Gatina ni mona mai. Tufarafara kumudoga tufarafara twa kuma tufarafara twa Nyamangara primary niki tutakago. Okay, farafara cia Nyamangara iyo hau primary ni twarimire ona guthie church na secondary school. Okay, ni he fare mo twiriga kurima ya Nyamangara na imwe yacio iyo ya guthie kanitha-ini iyo ni yakera na nikio ndirauga kindu kiria twagirwo kuheo mbeca nyingi ni kwamba guthomithia andu civic education andu county ya Kiambu kana county icingi mundu gwetwo watie Kinuthia oke atariria andu wega tondu haro nyingi cikagirio MCA. Aya na komodo gate vijana tunataka sports kana maeda mithako. Mwena wa Mang'usa Mwadudu kuma Mutuma hii ni gotire mithako hihi ya anake kana andu aya nini aca mathako mekuo tondu kuma riria devolution yokire ni gwacenjirie muno Muthoni na njokerie waziri witu wa sports wa Ikenda ni akoretwo emuraini wa mbere gukorwo akirehe mathako muno ni tukoretwo kwina mathako maingi muno na ndina mwihoko ati ona mathako macio no meguthie na mbere na ndimwire ni turambiriria mangi na no meguthie na mbere o wega. Akomodorori ati no wagirirwo ni guceha mifutite na niguo miuru nginya ciana no iguthwo ni ngari. Muthoni ndirari handu hetagwo Mitero njume no irari ho ndina ngari yakwa hakuhi tuguthane na nduthi tondu urakora mundu muti arekereirie mikinduri miti gathie barabiu na tugaga ucio ni watho wa andu athania matura assistant chief kana sifu makera andu atiriri cehai nigetha ona mundu ndakehithe handu koguo ri no twira munyaka tondu tunyitanire na MCA magwitu mana MCA wa Gituamba MCA wa Chandia na wa Githubukoni riria turaricagana ni turaugire ithu tutire twaheo kazi kwa vijana eno youth ya NYS na muthamaki ni rugire ni gucoka koguo twina mwihoko njiri andu a Gatundu North makorwo mena mwihoko ati acio moka ni umegukorwo makiruta wira ucio. Ningona turi horo wa wiyandikithia wa kura ni tweni wambiriirie ureka atia hihi niguo mbeu njithi andu makioya ibande na moe kura niguo githurano gikiroka ri onoko hihi ni urenda guthiathia na mbere kana hau uriri ukione na andu na aria guikiria kindu na gugithia na mbere na gucagura atongoria ga bururi-ini. Taru Muthoni ugithi Gatundu North haria Kamwangi urie mundu wa no ithi ibande nyingi muno ukwirwo ni Kimani wa Gacihi tariu muthenya wa Friday mwana kura tu urutaga wira ofisi-ini yakwa ni agirire ibande 300 na giciambia gucira na gatatu Friday yo ona umuthi rucini nyuma ofisi yakwa thinacara na nuthu ya rucini na ni ndakorwo twatiga twaheana ibande ta 50 turahe mundu tukamwira ucoke umire hau Mang'u broti wiyandikithie nigetha ugakorwo wi umwe wa muikia kwa kura. Ndenda turore horo wa urumwe wa atongoria a county ya Kiambu tondu na ngirora ndumiriria mutongoria wa bururi kiumia githuru yari horo bigi uiguithania wa atongoria a Kiambu county nimukoragwa na urumwe mirutire-ini ya wira. Nyambiririe na sub county level njuge ta gwitu Gatundu North ithu tu MCA manari ni tukoragwo tuiguithanitie na turutaga wira twi kindu kimwe tugacoka tugoka he governor witu William Kabogo ni turutithanagia wira nake wega ni twaranagiria nake wega na ndigwiciria he undu ungimwira akorwo akigukararia tondu nake ni mundu wendete andu no ni turauga atiriri akorwo wi MCA he MCA gitio MCA matiraheana gitio asa TMC matiraheana gitio atongoria Kiambu amwe ao matiraheana gitio tariu Muthoni ngenda kuga kwari na mbica njoru muno riria turari kuria Sagana mutongoria mwakerwo wenu ugukorwo ukineana memorandum ya andu a Central akiheana wega no haumirire mutongoria ungi umwe tutui kure umire agioka akihijack
uhoro wa makiri andu aingi muno no gituma kia ginya taithwe ma MCA tondu na ithu hindi wa ma MCA tutionago kai tukiagirire muno gukorwo twi hau mutongoro ucio ni atumakirie muno na nikio muthamaki augire ndangihotenda guka Kiambu koguo na muthamaki gwiciria ni angeugire no ni acokire agithecwo ni ucio wokirire na ni ukiu horo wa protocol na ni ukiu horo akone muthamaki goka kwariria andu he maundu maria marumagiriro he mutaratara uri rumagirirwo no ucio umire na kou agiuka akiuga ehe muheshimiwa ucio he undu atanaria nawe ta muheshimiwa Kimanire uhusiana waku na gavana wa Kiambu no umuikarie thina umaririe horo wigi uthii wa nambere uhana atia reke ngwire muthoni na ngwenda kugira studio ndigwiciria no tunine wiki imwe tutaraniirie na gavana dini naga wiki tutaraniirie na gavana na kahurira thimu na kanjuria kurathia atia na mbere koguo no njuge no tuhote guikara ni tuikaraga thi nake na tukaraniria maundu maria magiru korwo magikwo riu gitiri handaro mathaa ni mathira ndenda waririe horo wigi thoko ya Kirae no horo wigi Nyamuku mai ma Nyamuku ugitiriha na njira nguhi muno kamera yaku nino okay gitiriha njire andu a Nyamuku chairman wao ni turai nake Thika na mai macio ni tugucokereria na nigetha tukorwo magithii na mbere magacokererio ri ni tuhetwo giathi next week Thursday tuthii na kamiti yo tuikare thi nigetha tugerie guthurima maundu maria matumite kurwo itagithii na mbere tondu mbeca cia kwi kuhitukia kindu gitagwo supplementary budget horo wigi thoko ya Kirae horo wigi thoko ya Kirae njire andu a Kirae meterere tawa ya kwi gwikirwo na nigetha tukorwo tukimurikira andu marute wira meterere tawa gekirwo tarihi tawa ni tukwaritie na engineer Rusini na wiki igire muthoni ona ningenda uhurire thimu itigukorwo ithiri nega kuhurira tawa utacokete haya thengio muno ni guka guku Inoro TV na ku message icio kanyingi muno ona kwi mundu ranjira ati era muheshimiwa ucio ekwo muno na ni araruta wira mwega athii na mbere na wira ucio wake ni ndi gwita ringi guku tuthii na mbere na ndereti ni ngirenda unjite riu tukiarie cia Kiambu na maundu maria mangi na andu aria akuru na njoke njire andu aria akuru ngirikire ni marona kigina kia akuru kigina kio ni kiraikara muno na njoke njire abunge a national government tondu batuhuraga ithu ma MC ni mahitukie watho mutumia kinya miaka 60 nini ndimeraga ona agikorwo akite nyumba ihiga nderuta ihiga ari reke heo mbeca icio na kuhetukio watho ati mutumia ucio mukuru athi thibitari na nio mena sukari nio mena arthritis koguo ni atumia turakorwo tugicaira muno na tugakorwo tukimaiguira tha muno koguo undu ria ngirikiriria nguga abunge a Kiambu governor senators MPs othe reke maheane gitio na mahe gitio o mundu othe na giti giake tondu ni ndienda giti kia MP ri ndi gukumuhe gitio na ke tondu MP tiwe gavana tha ici matikihe gavana gitio akiruta wira wake wega na woga mbeca cia andu akuru itige guikario ina mbeca cia andu itige guikario thengio muno muthoni na ngwiciria ni gugicoka nigetha maundu macio andu makigweta tukorwo gikwira haria nginyitie ucio ama MCA wa Kuria Mangu ward ntoko tukeria maundu mamwe andu kamwe kana meri megi uthii wa nambere kwihoka muikari wa mieneo ni wataukwo ikara mitambo-ini Inoro TV nitugucoka na mangi maingi